Gũkũ nĩ mũciĩ kwa Ruth Kĩnyanjui na Gerard Kĩnyanjui itũũra-inĩ rĩa Mũhũhũ Gatũndũ ya Mũhuro kaũntĩ ya Kĩambu, na arĩa moĩkaine mũno nĩ gũtua ciana ciao marĩtwa ma atongoria matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, na oho kũrũgama na mũrũgamo wao wa kĩũteti na kwaga kũinainio ona kana gũcenjia nĩ marĩa marahanĩka bũrũri-inĩ. He mwana haha nduĩte president wĩtagwo William Ruto, na he ũngĩ wĩ harĩa wĩtagwo Uhuru Kenyatta, na ndĩna Jomo Kenyatta, na ndĩna Mike Sonko. Bamĩrĩ ĩno matuĩte ciana ciao inya marĩtwa ma atongoria ta William Ruto, Uhuru Kenyatta, Mike Sonko na Jomo Kenyatta. Twaiguithanĩirie na mũtumia thutha wa gũkorwo twa arĩa marĩ a mbere ciana iria twaciarire cia twatua aciari aitũ erĩ rĩ, tũgĩcoka gũgĩkorwo nĩ kwagĩa na ũtongoria wa njamba ci haha thutha-inĩ, tweciririe njamba icio no tũcitue tondũ ũmwe akĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai Kenyatta, ũrĩa waingĩrire e president wa kana. Tũgĩcoka twaikaranga nĩ twacokire tũgĩciara president ũrĩa wa rĩu. Ruto. William Samoei Ruto. Nĩguo. Tũkĩona no nginya tũgĩtue nĩ wega tũmũtue tondũ nĩ tuonaga atĩrĩrĩ, ĩno nĩ njamba yarĩ thomu na yarĩ na kĩoneki gĩa 2030 kĩrĩa Kenya ĩkoragwo ĩkĩbatara mũno na ũthii wa na mbere wa Kenya. Ona gũtuĩka nĩ mokĩrĩirwo mũno nĩ gũtua kana kao kanini rĩtwa rĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto, o maugĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩmenyenyia ona kana atũme macenjie mwana wao rĩtwa, kuona mamũtuire kumana na wendo mũnene kũrĩ president, makiuga o mũndũ arĩ na kĩhoto gĩa kũnyita mbaru mũndũ ũrĩa akwenda ũteti-inĩ. Oho maugĩte marĩ na mwĩhoko mũthenya ũmwe nĩ magacemania na President Ruto hamwe na atongoria angĩ kuona o metĩkĩtie maciarire njamba. Yes, karibu sana muno mwiroreri wa Nyarari ya Mũranga, ngehoka ũrĩ thayũ, niĩ ona niĩ ndĩ thayũ, no tũrathiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩriũnga werũ ũyũ na Ngai nĩ agithĩtie na mbere na gũkorwo agĩgĩtũmenyerera. Na haha ũguo ũkĩnyona nĩ ndĩramenya andũ aya ndĩ nao ti ageni mũno maitho-inĩ manyu tondũ twanakorwo nao haha tũkĩaranĩria nao, na andũ aya maumĩte gũkũ kũndũ kũĩkaine ta Gatũndũ. Twanagĩkorwo tũkĩaranĩria nao na makĩũĩkaine mũno na gũkorwo magĩtuĩte ciana ciao marĩtwa ma ateti kuma Uhuru Kenyatta, hena nginya Ruto the current president, na acio angĩ nĩ magũgĩkorwo magĩtũtarĩria. Niĩ makwa marĩtwa ndicenjetie nĩ Nyarari ya Mũrang'a, na ngwenda twambĩrĩrie na mam ũyũ wĩ mwena wakwa wa ũrĩo, wambia ũtũgeithie wĩre ũririkanie mwĩrori wĩtagwo atĩa na ũtwĩre gũkũ rĩngĩ nĩ kũ. O ha marĩtwa ma mwĩroreri nĩ ndakũgeithia mũno, njuge ha marĩtwa makwa njĩtagwo Ruth Kĩnyanjui, kuma Gatũndũ South, Kĩganjo ward, Gatitũ sub location. Niĩ hakwa rĩ, reke njuge gĩtũmi kĩa andũ aya kũmakaribisha gũkũ rĩ, tondũ niĩ njiaraga athamaki, ciana ciakwa ndaciara ndĩmatuaga marĩtwa ma atongoria, na rĩu rĩ, he mwana haha nduĩte president wĩtagwo William Ruto, na he ũngĩ wĩ harĩa wĩtagwo Uhuru Kenyatta, na ndĩna Jomo Kenyatta, na ndĩna Mike Sonko. No acio nĩ ciana ici cia thutha, cia mbere rĩu nĩ ndagĩtuĩte a baba, a baba nĩ ndĩkĩmahete marĩtwa mao, baba wa mũthuri, baba witũ no ndĩmũhete marĩtwa make, acio ndiacenjirie marĩtwa tondũ nĩ aciari. No aya angĩ rĩ, ndĩna twana tũingĩ reke njuge ũguo, aya angĩ nĩkĩo ndamaheire marĩtwa macio, tondũ nĩ njĩtĩkĩtie o ũrĩa president aciarirwo, ona niĩ noguo ndaciarire aya akwa, na nĩ ngoragwo ndĩna wĩtĩkio gwakwa nĩ gũkauma mũtongoria wa bũrũri, koguo wĩtĩkio ũcio ndĩnaguo. Na gĩtũmi kĩa ndĩmatue marĩtwa macio, nyũmba ũngĩenda yambate kĩrĩa, ũmĩenjagĩra mũthingi mwega kuma o harĩa gĩtina-inĩ. Rĩu nĩkĩo ndĩmenjeire mũthingi ũcio wa marĩtwa macio ma atongoria a bũrũri, na nĩgetha onao maneneha rĩ, magagĩtuĩka ma president. Wow, thank you so much. Reke tũgeithio nĩ baba wa Ruto. Gũkũ mamwĩtaga baba wa Ruto, ũtwĩre marĩtwa maku na ũtwĩre atĩrĩrĩ, nĩgetha gũkinya atĩ rĩu nĩ mwambia gũtua ciana cianyu nĩ ici rĩu cia thutha-inĩ marĩtwa ma anene rĩ, nĩ gwĩtĩkĩranĩria mwetĩkĩranĩirie kana gwathire atĩa? Amba ũtũgeithie. Mwĩroreri, geithĩka o harĩa ũrĩ, ha marĩtwa makwa njĩtagwo Gerald Kĩnyanjui, kana nĩwe ithe wa Ruto, na ithe wa atongoria aya angĩ maretwo Uhuru, na nĩ harĩ Kenyatta, na nĩ Mike Sonko, na reke nyambe ndĩmũgeithie eroreri. Wa kerĩ, niĩ kũringana na kĩũria kĩu ndorio, nĩ ngũgĩcokia atĩ nĩ twaiguithanĩirie na mũtumia, thutha wa gũkorwo twa arĩa marĩ a mbere ciana iria cia twatua aciari aitũ erĩ rĩ, tũgĩcoka gũgĩkorwo nĩ kwagĩa na ũtongoria wa njamba ci haha thutha-inĩ, tweciririe. Njamba icio no tũcitue tondũ ũmwe akĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai Kenyatta, ũrĩa waingĩrire e president wa kana. Tũgĩcoka twaikaranga nĩ twacokire tũgĩciara president ũrĩa wa rĩu. Ruto. William Samoei Ruto. Nĩguo. Tũkĩona no nginya tũgĩtue, nĩ wega tũmũtue tondũ nĩ tuonaga atĩrĩrĩ, ĩno nĩ njamba yarĩ thomu na yarĩ na kĩoneki gĩa 2030 kĩrĩa Kenya ĩkoragwo ĩkĩbatara mũno na ũthii wa na mbere wa Kenya. Tũgĩkĩona tũngĩgĩtua ũmwe witũ William Ruto rĩ, no tũmũririkanage na maũndũ marĩa akoragwo agĩka ma ũthii wa na mbere wa bũrũri ũyũ. Rĩu nĩkĩo tũkĩrĩ na kana ke haha getagwo William Ruto na nĩ gakenaga mũno nako getwo rĩtwa rĩu na gagakena mũno na nĩ gakendaga neneha gagakorerera ona ke ta primary-inĩ ũguo. William Ruto ũcio wĩragwo gakiũhĩga ũguo gakorwo arĩ o gĩtĩ-inĩ hote kũmuona kana hihi nginya ona gũcera nginya gwake. Na nĩ twĩragĩra kwahoteka ũguo mũno korwo mũgathe no etĩkĩre kana gaka gaitũ kamũcerere tu o gwake ona okorwo nĩ kũrĩa State House. Nĩ tũngĩkena mũno tondũ gĩkeno gĩa kana gaka gĩtingĩga gĩgũtũra karirikanaga nginya tene wakorwo nĩ kageithirie president na guoko ũguo one hau nĩho. Okay, nĩ ndaigua ũhoro ũcio. Na ndadi tũrĩ o haha harĩ we rĩ, nĩ waiga nĩ watuire kana gaka President Ruto, na nĩ tũgĩkoretwo tũkĩona ũrĩa mwena, na mũno makĩria mwena ũyũ wa Mount Kenya Gĩkũyũ-inĩ ũrĩa maũndũ magĩkoretwo makĩhana, andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩmũrega na njĩra nene. Hihi gũkũ kwanyu andũ mamuoyagĩrĩra atĩa kuona nĩ mũtuire mwana wanyu President Ruto, nĩ mũrona bũrũri ũrĩa ũragĩkorwo ũgĩthiĩ, nĩ mamũhũraga kana moyagĩrĩra ndeto ĩno atĩa? Kaũndũ kau magakuaga na kaũndũ kangĩ, monaga tarĩ we karĩ ithuĩ tũratũma ũrĩa marenda kwage kũhanĩka. No ithuĩ nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ no rĩtwa twatuire kũringana na ihinda rĩu ũrĩa kwahanaga, na tũtingĩkĩgarũra mwana rĩtwa ningĩ na ihinda, tondũ na ũcio ũngĩ ũngĩgĩũka rĩ, ningĩ no kũgĩe ona ũngĩ na ũngĩ. Koguo kaba gũ stick na ũndũ ũmwe, tondũ ona rĩrĩa twatuire mwana ũyũ, ona andũ acio mangĩkorwo magĩciria no maigue ta matarakenio nĩ rĩtwa rĩu, no o makenaga ona hĩndĩ ĩyo kana kau gatuo rĩtwa rĩu. Rĩu ũgarũrũku ũrĩa wĩ hau rĩ, nĩ itua rĩa mũndũ kũringana na ũrĩa angĩkorwo akĩenda gũthiĩ kana ũrĩa atangĩenda gũkorwo gũgĩthiĩ. No niĩ tau matua makwa nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ, tondũ nĩndatuire itua oro rĩmwe na ngĩona uongozi wa mũthuri ũcio nĩ mwega rĩ, ndionaga mahĩtia kana harĩa niĩ ahĩtĩirie. Aca. Rĩu nĩ nyonaga maũndũ magĩthiĩ wega tondũ ta rĩu rĩ, angĩkorwo nginya kahũa nĩ karakĩrĩhwo wega ihinda-inĩ rĩrĩ rĩake na rĩkorwo nĩ maga rĩ, ingĩkĩaria ngĩkiuge atĩa? Nĩ kararĩhwo wega. Nĩ kararĩhwo wega. Kahũa mbere tũrarĩhagwo na ciringi mĩrongo. Na rĩu nĩ 120. Wow. Rĩu nĩ wamenya handũ hau nĩ no tũkona ũndũ ũcio nĩ akĩwoete na igũrũ. No gwĩkĩra tiki. Hau no gwĩkĩra tiki. Rĩu niĩ ngakĩona ndingĩhota gũkĩmũhũra nĩ mwena ũrĩkũ iria ũrĩa nyendagia niĩ ndagĩkorwo ngĩendia thogora ta ũcio. Ndũrĩte nyendetie ciringi 30 rĩu nĩ nginyagia 50. Rĩu ngona maũndũ ndikuga atĩ hakwa no ndĩkĩmũhũre ĩ, no njuge ti niĩ ndikuga ti kũru mũno. Ti kũru. Ti No nĩ kũru kũringana mũno. mwena wa no tondũ kũndũ bũrũri ũngĩkĩgĩa thayũ na wĩna thayũ rĩ, ũkĩre nginya rũcinĩ o harĩa ũraira na ndũrĩ handũ wonete thĩna rĩ, ndũkĩrĩ nĩ maũndũ bũrũri nĩ mũtongorie na njĩra ĩna thayũ. Ona kaba gũkorwo gwĩ thayũ ĩ, na ũhote gũkorwo tũtingĩenda ũndũ ũngĩ tiga thayũ mũno makĩria. Nĩguo. Koguo we haku rĩu no uge President Ruto nĩ akoretwo akĩruta wĩra? President Ruto ndionete akĩaga kũruta wĩra tondũ ndarora mabarabara no marakwo, ndarora ndemu no cirakwo. Rĩu kũu kũngĩ ndũĩ siasa nĩ igĩkoragwo cigĩthiĩ o mũndũ ehuragĩria na hake na ũrĩa ũngĩ na hake, na no nginya mũndũ agucie andũ ake. Rĩu hau ndingĩaria ũhoro wa atĩ mũndũ atĩ tuge atĩ anga nĩ mũru nĩ mũru. Ingĩkĩũrio ũru wake wĩha ndingĩhota kwarĩrĩra njuge nĩguo ũyũ. Njũĩ ona o mawega. Na korwo nĩ ekĩte ũru biũ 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 ona mwana ũcio ingĩrĩ kũmũgarũrania rĩtwa. Nyone ngoro yakwa biũ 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 nĩ akĩnjĩkĩte ũru ũndũ nginya ũrahutia. Rĩu nyonaga mawega make rĩ, nĩ mathiaga mahutĩtie kũringana tondũ ndĩ mũkulima, nĩ ngoragwo hutĩtio mwena-inĩ wĩgiĩ kũrĩma. Tondũ nĩ ndĩrĩmaga nginya ona matunda ma avocado na no ndĩrakĩigua mbei ona ta rĩu ũguo ĩkĩrĩ igũrũ. Matunda ma kiro ĩmwe ya matunda maya ma haci nĩ ũkũgũra na ciringi 45 nginya 50 kiro ĩmwe. Rĩu mbei ĩthiĩte yagĩrĩte na nĩ kwaga marakĩaga. Rĩu andũ mangĩcoka mĩgũnda-inĩ matingĩkĩaga o kĩndũ tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩrora. Wow. Wow, thank you so much. Tũcoke mwena ũyũ ũngĩ wĩ Mama Ruto. Nĩ twakorwo tũgĩtarĩrio nĩ mzai kana nĩ ithe wa Ruto. Andũ nĩ magĩkenereire mwana rĩrĩa wamũciarire ũgĩkĩmũtua Ruto, na magacoka makona ũrĩa uchumi ũkĩhana kana ũrĩa maũndũ mathiĩte na mbere na kũgarũrũka nao politically monaga tarĩ mwana. Ũhoro ũcio naguo ũrawoerera atĩa? Ũhoro ũcio rĩ, ndĩrawoerera niĩ njugaga mwana nĩ wakwa, mwana ti wao. Na niĩ ndatuire mwana wakwa rĩtwa. Koguo mwana mũingĩ rĩngĩ nĩ ngũthiĩ handũ okorwo nĩ ta mathiko-inĩ, njuge mwana ũyũ etagwo Ruto kana ũkaigua agĩtwo rĩngĩ nĩ andũ maramũmenya hau Ruto, ũkaigua andũ makwĩra ehera haha we nĩwe ũratũthũkĩria kĩrĩa uchumi witũ. Ngamĩra ĩhĩ, ũyũ ndarĩ handũ amũhĩtĩirie, ũyũ nĩ mwana. Okorwo he handũ mũhĩtĩirio nĩ ũrĩa ũngĩ rĩ, ũyũ ndarĩ handũ ekĩte atĩa? Amũhĩtĩirie. Amũhĩtĩirie. Rĩu ngakĩmaiguithia na ngakĩmonithia na ngakĩmonia mwana wakwa rĩ, ndarĩ handũ ahĩtĩtie. Ĩĩ. Wanakinya handũ ta rĩngĩ ũkona ta rĩngĩ andũ arĩa maroerera ũhoro wa mwana nĩ wamwĩtire Ruto, makahĩngĩcanithia kana makanyitithania na Ruto ũrĩa ũngĩ mĩini ekĩte, ũgakinya handũ ũkauga, ah, kana njanji mwana wakwa rĩtwa atige ta rĩngĩ maũndũ maya maingĩ maronekana gũkũ. Ĩĩ ndanakinya handũ ta hau, ndanekora handũ ta hau, ngakora andũ rĩngĩ nĩ manyitithania mwana wakwa na president, no niĩ ndirĩ ndakinya handũ hakuga no njenjie mwana wakwa rĩtwa. Tondũ rĩrĩa ndaciarire mwana ũyũ ngĩmũhe rĩtwa Ruto, niĩ nĩ njũĩ nĩ agatuĩka mũtongoria wa bũrũri one day one time, mũthenya ũmwe no agatuĩka mũtongoria wa bũrũri. Na nĩkĩo njugaga o ũguo ndakire nyũmba ĩyo kana ũguo ndamwenjeire mũthingi ũcio, ndirĩ hĩndĩ ngagarũrũka nginya tene. Tondũ na wa mbere nĩ nyendete mũtongoria wa bũrũri, na ũngĩona ũgĩciara mũndũ ũmũciaraga tondũ nĩ ũmwendete. Na he mũndũ na ti kwaga ndagĩtikĩagĩte wa gũtua, nĩkĩo ona ngĩkinya nĩ ngũmũtua, ndamũtuire tondũ ndamwendete mũno mũno, na nĩ ndĩmũhoyagĩra mũno. Niĩ nyonaga agĩka ciĩko njega, niĩ ndirĩ ũru wake ona niĩ nyonete. Ĩĩ na korwo nĩ ngĩonete ũru wake rĩ, ona ingĩkĩona ũru wake rĩ, gũkiuga ta mũthuri ũyũ wakwa rĩ, rĩngĩ nĩ ahĩtagĩrio. Na tũtindaga tũhĩtanĩtie nĩ tũcokaga tũgeka atĩa, tũkaiguithania. Koguo ona ingĩkĩona nĩ akĩhĩtia hanini rĩ, gũtirĩ mũndũ ũtahĩtagia kĩ, e thĩiniĩ wa thĩ. Ĩĩ na no gũkĩmuohera. Ĩĩ niĩ njuge wĩra ũrĩa ndutaga mũnene nĩ kũhoera president, ona rĩrĩa arokĩrĩrwo na kũu nĩ ndĩmũhoyagĩra mũno mũno mũno, ngera Ngai amũhe peace, amũhe thayũ ĩĩ. Wow, thank you so much mũndũ ũgwĩtwo Ruth. Na tũkĩrĩ o hau ũguo ha kũhoera President Ruto rĩ, nĩ ta kuga waiga nĩ wendete President Ruto, na koguo we nĩ ta kuga ũcapotaga nginya kĩama kĩrĩa kĩama gĩake kĩa UDA, na nĩ ya na nĩ tuonete ũrĩa andũ aingĩ atongoria makiuma kĩama gĩkĩ magĩthiĩ kĩama kĩrĩa kĩngĩ. Hihi we nĩ ũrĩ wakinya handũ ũkona ta ũgũcenjia mũrũgamo waku onawe ũkĩrũge ũkathikĩrĩrie gũtũ ũrĩa kũrauga? Aca ndirĩ ndakinya handũ ta hau ha gwĩciria no thame harĩa kũu kwa UDA thiĩ mwena ũcio ũngĩ, tondũ nĩ ta ũkiuga atĩ angĩkorwo mũthuri waku nĩ oka rĩngĩ akĩnyuĩte mũno rĩ, kana mwakĩgĩa ngucanio nake rĩ, ũkiuga nĩ ũkuma kũu ũgagĩcaria mũthuri ũngĩ. Ũguo ndingĩka. Niĩ ona ndithikagĩrĩria andũ ũrĩa maroiga, ta ũrĩa niĩ ndacitikire atĩ na President Ruto na ngathiĩ nake nginya harĩa ndagĩka ya mũthia. Ĩĩ na ndithikagĩrĩria mĩario ya andũ. Na kwĩragwo maitho ma ciũra matigiragia ng'ombe inyue maĩ, koguo niĩ ndithikagĩrĩria macio. Aca tondũ rĩu nĩ ndamwendire na ngoro yakwa yothe, na ningĩ nĩ ndagĩkwĩra ndutaga wĩra wa gũkĩmũhoera tondũ nĩ ndĩkĩmwendete. Rĩu ona angĩkĩigua nĩ ahĩtia na hau rĩ, nĩ ndĩkĩmũhoere Ngai ĩ, akĩmũrekere harĩa akĩhĩtĩtie kana akĩmũhe ũgĩ, harĩa akĩhĩtĩtie akĩmuongerere ũgĩ. Koguo kũu ndingiuma. Ĩĩ nginya na no ngamũthura nginya ndagĩka ya mũthia. Nginya gĩthurano Ĩĩ tũkĩte. nginya gĩthurano tũkĩte. Ona no nyende ngarũgamĩra gĩthurano gĩake kwanja. Aya, Ĩĩ, wow. ĩĩ, no nyende ngarũgamĩra gĩthurano gĩake. Ĩĩ no no ndĩkĩmũhoe President Ruto o harĩa arĩ, tondũ nĩ ndakĩmũciarire ngĩciara kana getagwo William Ruto. Mwarĩrie mũrorete harĩa nĩagũtaũrĩrwo. Reke ngũrie President William Ruto, no ngũrie na gĩtĩo mũno, niĩ ndĩ mũtumia ũhikĩte o itũra rĩrĩ rĩa Gatũndũ, na nĩ ndagũciarire, ngĩtua kana rĩtwa rĩaku tondũ nĩ ngwendete mũno. Niĩ wĩra ũrĩa ndutaga mũnene mũno nĩ gũkũhoera, mũno mũno mũno. Ona rĩrĩa ndaigua ũgĩũkĩrĩrwo na gũkũ rendio-inĩ kana ma TV-inĩ, niĩ wĩra wakwa nĩ gũkũhoera ngũhoyagĩra mũno, Ngai akũhe peace. Koguo no ngũrie na gĩtĩo kĩnene mũno, no nyende tũcemanie nawe, ngũgeithie na guoko, ngũrehere mwana ũrĩa ndĩmũtuĩte rĩtwa rĩaku William Ruto, ũmũgeithie. Na kũngĩkinyanĩra hau rĩ, no njokie ngatho na ngene mũno mũno mũno. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wanjetereire mũno mũno na nĩnjũĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya no gũgakinyanĩra tũcemanie nawe na ngũgeithie. Ĩĩ na ngwĩre ũrĩa ngũhoyagĩra. Tondũ he maũndũ mangĩ itangĩgĩkwĩrĩra haha mĩtambo-inĩ. Ĩĩ. Ĩĩ na ũkĩmwĩre no wega ũkĩmwĩre wĩna ciana ingĩ ũtuĩte atongoria. Ĩĩ na ndĩna ciana ingĩ nduĩte atongoria, mũtongoria witũ wa bũrũri, president witũ, na niĩ hakwa ndaiga nĩ two term nginya mũico. Nĩ njiarĩte ciana ingĩ ona Uhuru, he kana njĩtaga Uhuru Kenyatta, onawe Uhuru wa Kenyatta ũrĩ o harĩa ũrĩ, reke ngwĩre nĩ ndagũciarire tondũ nawe nĩ ndakwendete mũno. Niĩ nĩ nyendete mũndũ mũno wĩ kĩo gĩa kũruta wĩra, na mũndũ ũratongoria bũrũri ena ngoro njega, Na ena thayũ, atĩ ona ngahĩha cioka we ndaingagĩrĩra ngahĩha icio, we arũgamaga na mũsimamo wake. Koguo nawe nĩ ndagũciarire tondũ nĩ ndakwendete mũno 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 mũno. Onawe no nyende kana gaka getagwo Uhuru Kenyatta, tũgacemania nawe ngũgeithie na kana kau gakũgeithie tondũ ndagaciaria tondũ nĩ ngwendete. Ĩĩ. Hena nginya Mike Sonko. Ĩĩ, hena nginya Mike Sonko. Onawe Mike Sonko ũrĩa o harĩa ũrĩ, harĩa niĩ ndakwendeire, nĩ ndona gũkĩheana mabeca maingĩ mũno. Na hĩndĩ ĩyo ndarĩ na nda. No ngiuga rĩrĩa mwana ũrĩa ngatua ngamũtua Mike Sonko. Aya. Tondũ nĩgetha akagĩa mabeca ta macio warĩ namo. Niĩ ndamwendeire mabeca macio. Koguo ĩĩ, na nĩ arĩ tha, nĩ ateithagia, Mike Sonko nĩ ateithagia ciana, nĩ arĩ tha. Koguo hau nĩho ndamwendeire. Na ngĩhoya Ngai mwana ũcio ngagĩa ngũmũtua Mike Sonko, agakorwo ena mabeca ta macio, agakorwo ena tha ta icio cia Mike Sonko, na agateithagia andũ. Ona mũciĩ mũhinyĩrĩrĩku akaũteithia. Ĩĩ. Na wa mũico nĩ Jomo Kenyatta. Jomo Kenyatta. Ĩĩ, Jomo Kenyatta nake nĩ baba wa Uhuru. Ĩĩ. Nake arĩ o mũtongoria wa bũrũri. Na rĩu nake rĩ, nĩ ndamwendete mũno, no gũtuĩka ndiamũĩ, hĩndĩ ĩyo ndiakĩrĩ mũciare, hĩndĩ ĩyo athanaga niĩ ndiarĩ mũciare, ndiamũĩ kana ngĩkiuge ndakĩrĩ kana kanini. No nĩ ndaiguaga baba bathainirwo makĩmũgana ũrĩa atongoragia bũrũri, ũrĩa arehaga peace thĩinĩ wa bũrũri, ona kwagĩa ngahĩha we nĩ arehaga thayũ mũingĩ mũno. Niĩ nĩ nyendete handũ he thayũ mũno. Nake nĩkĩo ndakĩmũtui, ndakĩmũtui na nĩgetha onake agagĩtuĩka mũtongoria wa bũrũri o take, na akaigaga thayũ onake bũrũri-inĩ. Matukũ macio agakĩneneha, atuĩke agĩthome akĩrĩkie cukuru, Ngai akamũhe ũtongoria. Ĩĩ. Tũtanathiĩ he baba wa Ruto ĩ, he hĩndĩ ndĩrekĩrĩte video ya yanyu ndĩrona mũndũ akĩũria atĩrĩ, ta mwakĩriganĩirwo nĩ Kĩbakĩ? Reke tuge hĩndĩ ĩyo ya Kĩbakĩ rĩ, tũtiarigithathĩte, tũtiarĩ na nda hĩndĩ ĩyo, ndiagĩte nda hĩndĩ ya Kĩbakĩ. Ĩĩ rĩu nĩkĩo itamũciarire. Kana no arĩũka Rĩu rĩ, baadaye. No no arĩũka no arĩũka baadaye. No arĩũka baadaye ũcio. Ihinda rĩake no reke tuge tondũ ũcio nĩ ahĩtũkire rĩ, niĩ nyendaga gũthiĩ na ma president marĩa mekuo. Hĩndĩ ya Kĩbakĩ rĩ, rĩu nĩ ndakĩigua mũndũ akĩrũgagĩrĩria kana. Ĩĩ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo ndakĩrũgagĩrĩria. Kana njuge hĩndĩ ya Kĩbakĩ kwĩ hĩndĩ ndakĩheirwo kairĩtu, rĩu ndakĩheirwo kairĩtu ngĩaga gwatua Kĩbakĩ. Ĩĩ hau nĩho agĩtũmire akĩrũgwo. Njetereire ngũciara kahĩĩ rĩ, ngĩciara kairĩtu. Rĩu nĩwona ndingĩagĩtuire kairĩtu Kĩbakĩ. Ĩĩ na by the way ciana ciothe ũcituĩte marĩtwa ma, o ta nĩ ũrĩa hatarĩ hoka kairĩtu. Ĩhĩ hena kairĩtu. Aha, hĩndĩ ĩno rĩu watua rĩu kũgĩa ciana cia atongoria, rĩu tũkĩte twĩ tũhĩĩ. Tũkĩte twĩ tũhĩĩ tumanĩte thutha. Ĩĩ. Na nĩ njĩraga Ngai nĩ thengiũ tondũ ekaga ũndũ ũcio wĩna gĩtũmi. That is true. Naguo njĩraga Ngai nĩ rĩngĩ ũkĩhe tũmwamboi tũtũ ĩ, tondũ kaingĩ nyonaga ma president maingĩ nĩ arũme rĩ, no korwo haha nĩ arũme nĩ ma president wĩkaga atĩa, ũhete. Ĩĩ na ndĩmareraga wega mũno ngenete, mũno mũno na ngacokia ngatho nyingĩ kwĩ Ngai. Ĩĩ. Wow, thank you so much. Ndaigua waiga wĩ two term na ndũracenjia nginya mũrũgamo na ndĩraigua kaĩ nginya baba witũ onake e mwena ũcio wa two term. Ĩĩ niĩ ndĩ mwena wa two term, tondũ ona kaba kĩndũ kĩrĩa ũrona gũkĩra kĩu ũrerĩrwo. Tondũ ũngĩmenya mũtongoria ũcio ũngĩ ũgũka ũgagarũre nake rĩ, egũka ahana atĩa. Wahota gwĩciria nĩ mwega mũno ũroka na akorwo e mũru mũno. Ona kaba nĩkĩo kwĩragwo atĩ kaba ngoma ĩrĩa ũĩ gũkĩra mũraika ũtoĩ. Na nĩkĩo nguga atĩrĩrĩ, thayũ ũrĩa wĩ bũrũri-inĩ ũyũ rĩ, tiguo wĩ Uganda kana ona Tanzania nĩ tũronire ũrĩa kũragĩthũkanire, na tiguo wĩ Cumarĩ. Andũ acio othe mokaga gũkũ Kenya, ona nĩ aingĩ mũno Waganda ta rĩu gũkũ, maumĩte kwao matitigĩte kwao gwĩ kwega. Matigĩte na gũkũ tũtirakiuma ithuĩ tũthiĩte Uganda kana Cumarĩ. Twahota gũkindĩria gũkũ gwitũ nĩ thayũ ũrĩa wĩkuo, na ũthii wa na mbere ũrĩa wĩkuo. Andũ acio mokĩte gũkũ monaga bũrũri ũyũ ũhana tarĩ rũraya. Na nĩkĩo maregagĩra gũkũ. Ona nĩ egũka ũmũhe wĩra wa mũgũnda gũcimba na aigue aiganĩire, na aikare wega ona gũkĩra mũndũ ũrĩa ũikaraga gũkũ. Rĩu ngona atĩ kweli bũrũri witũ ũkĩrĩ mwega, korwo bũrũri witũ no ũthiĩ na thayũ ũguo rĩ, no okorwo arĩ wega ĩ, tũthiĩ kũhũra mũtongoria, mũtongoria e gĩtĩ-inĩ ndahũragwo ĩ, tondũ onake Ngai nĩ akoragwo agĩtũhe na gĩtũmi gĩa gũtũma akorwo e hau gĩtĩ-inĩ. Na angĩkorwo nĩ gũgathiĩ agĩtuĩke no gũkeherio rĩ, onake no agetĩkĩra atĩrĩrĩ, nĩma nĩ ndacindwo. Irebe nĩrĩo rĩkamata ũrĩa matokeo makoima. Tũtingĩamba kũrũra tũtarĩ tũragĩthiĩ nginya irebe-inĩ. Tondũ ona arĩa rĩngĩ aingĩ mekuo nĩ rũhuho rũramatwara. Maigua na gũkũ nĩ kũra magayũnyũka na gũkũ, maigua ningĩ na gũkũ kũhanire magateng'era kuo, ĩyo ĩtagwo wave. Na wave ndĩteithagia mũno. Mũndũ agĩrĩirwo kũ focus arore maũndũ marĩa marathiĩ na mbere rĩ, makinyĩte atĩa. Thayũ wĩkuo mũno kĩndũ kĩa mbere, ũthii wa na mbere wĩkuo? Ĩĩ. Na rĩu gũkinyĩte hau niĩ ta rĩu niĩ ndĩ wa two term, ndĩ wa two term, mũtumia nĩ wa two term, ona kana kau kanini karĩa twaruta rĩ, Ndaigua Ruto akiuga nĩ wa two term. Ĩĩ. Na ũndũ ũcio ti ũndũ ũngĩgĩtũma atĩ andũ magĩtũkĩrĩre, Nĩguo. ũcio nĩ mũsimamo waku. Yeah, true. Tondũ wakĩbuata nginya irebe-inĩ ona ũkorwo ũrenda njikie mwena waku nginya one mũndũ agaikia kura kũringana na ngoro yake na wendi wake, ti kũhũrĩria andũ makahũragĩra rithi na gũkũ, aca. Rĩu ndigĩconoka niĩ ngiuga two term, aca. Wow, mwĩrori nĩ wakĩigua aya marũgamĩte na two term, aya ngoro ciao cihana cia andũ a Karau. Mũndũ ũgwĩtwo Ruthu, we ndũngĩenyenyeka, mũrũgamo waku nĩ wa two term. Aca, niĩ ndingĩenyenyeka. Mũrũgamo wakwa nĩ wa two term. Na rĩu rĩ, he mũini wa rwĩmbo rainire aiga atĩrĩrĩ, mũndũ he bunda yake harĩa harĩa ekwenda. Ekwenda ona amĩoha rũnyanja-inĩ, tigana nayo, nĩ yake, nĩ ya mwene. Rĩu nani hau nĩho njohete bunda yakwa, na wona harĩa ndĩmĩohete rĩ, ũtigane nayo, nĩ yakwa, tondũ ndĩmĩohete hau tondũ nĩho ndĩrona hena kanyeki kega kũhota kũrĩa. Ĩĩ, na koguo rĩ, niĩ ndaiga o rĩngĩ na ndacokera o rĩngĩ ndĩ two term, na wĩra ũrĩa ndutaga mũnene mũno nĩ kũhoera president, tondũ nĩ ndĩmwendete, na korwo ndiamwendete rĩ, ndingĩamũciarire. Ndamũciarire nĩ wendo ũcio. Ĩĩ, na nĩkĩo ndaiga ngũthiĩ nake nginya ndagĩka ya mũthia. Na second, njuge atĩrĩrĩ, no taguo mũthuri wakwa waiga, kaba president ũyũ ũrona na marĩa areka gũkĩra rĩrĩ kũu ũrerĩrwo na kũu kwĩrĩrwo ti kũnengerwo. O taguo mũthuri wakwa aiga atĩrĩrĩ, ũcio ũngĩ ũgoka rĩ, ndũĩ maũndũ marĩa agoka namo, koguo kwĩragwo kaba ngoma ĩrĩa ũĩ gũkĩra mũraikoto. Koguo ka president ũyũ ndĩramenya. Ĩĩ, na ngũcitikia hau nginya ndagĩka ya mũthia. Thank you. Kũrarĩ na ithurano cia oro Karau na nĩ mũrakĩonire icio irahiũhĩte kũhiũha, ndiakĩmenya kana nĩ mũragĩkorwo mũgĩcibuatĩrĩra. Nĩ ũrahoyagĩra mũcina? Mũcina ke njuge ndiramũhoyagĩra, ndiendaga kũhenania, ndiramũhoyagĩra. Nĩkĩ? Niĩ Ningĩ? Ndakwĩra wĩra ũrĩa ndutaga mũnene nĩ kũhoera president, na hakiri ciakwa ciothe cifokacaga na president. Mũcina ndiramũhoyagĩra, no niĩ rĩrĩ, ona ithurano icio ndiraciĩciragia mũno ta gwĩciria ũhoro wa mũtongoria wa bũrũri rĩ, gĩthurano gĩkĩ kĩngĩũka kĩhotanwo rĩ, kĩheo kĩrĩa angĩkorwo ena kĩ enakĩo. Ĩ no icio ithurano cia Oro Karau rĩ, reke njuge maitho ma ciũra rĩ, matigiragia ng'ombe inyue maĩ. Kĩu nĩ gĩthurano kĩa Oro Karau. Na rĩu rĩ, kau nĩ gaka getagwo gatũga kau ti kamwe kanini mũno. Kau gatingĩ nĩ ti bũrũri mũgima atĩ watuĩka wa atĩ nĩ weka atĩ. Rĩu hĩndĩ ĩngĩ ndĩraroragĩra thimũ kũu Facebook, ngona President Ruto arehetwo na Gachagua akarehwo, rĩu makorio atĩ korwo nĩ bũti rĩu rĩ, ũngĩbũtĩra ũ? Na ndĩrona William Ruto ena bũti nyingĩ mũno, andũ aingĩ nĩ maramwenda mũno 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 mũno. Kũu kũu nĩ Oro Karau, na ũcio nĩ MP marathuraga, ti president. Ona nĩ Marathuraga wa gĩcigo mbunge na nĩ kĩmwe. gĩcigo, ona na nĩ gĩcigo mbunge kĩmwe, na no ũkore mũndũ rĩ, nĩ arathura MP kĩama-inĩ kĩu kĩa DCP, no akinya nĩ president rĩ, agathura William Ruto. Koguo rĩ, ũcio ti ũndũ, kau nĩ kaũndũ kanini mũno. Ĩĩ, na njĩre mũtongoria wa bũrũri ndakenyenye, twĩ thutha wake, nĩ tũmũnyitĩrĩire na mũno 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 makĩria tũmũnyitĩrĩire na mahoya. Ĩĩ, koguo ndakamake, kau nĩ kaũndũ kanini mũno. Ĩĩ, na kwanza rĩu nĩko karatũmire rĩu agĩe na hinya, na ithuĩ tũragĩa na hinya nginya wa kũmũhoera. Ĩĩ, na nĩ tũĩ hĩndĩ ĩngĩ nĩ agatoria gĩcindano kĩu kĩngĩ, na niĩ njũĩ nĩ akarĩa gĩtĩ. Ĩĩ, nĩ akarĩa gĩtĩ, na ndĩmwĩre angĩgakĩrĩa gĩtĩ, tondũ ngĩruta wĩra mũnene mũno wa kũmũhoera rĩ, agakĩhe wĩra nyonage no niĩ wĩra wa gũkĩruta. Ĩĩ, na rĩu ndikũ ona ndiĩkomaga, ndaimena na gũkũ bara ngĩaria na andũ, nĩ ndĩmeraga mathure President Ruto ũcio, nowe twĩ nake na tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũĩ. Tondũ rĩu kũmũmena rĩ, nĩ kwĩrwo ũmene baba wanyu, na ndũkĩrĩ na baba ũngĩ ũrokenio nĩ ũyũ. Ũcio nowe ũĩ baba wanyu, ũngĩgĩthiĩ kũrĩ ũngĩ ũrĩkũ? Na ũcio ũngĩ rĩngĩ nĩ kwĩrwo ũrerwo na ndũmuonete. Koguo andũ maikare hau he baba witũ, he President Ruto, nĩwe president witũ, mũthamaki witũ, na andũ matige kũmũnyũrũria, andũ matige kũmũruma, tondũ ona nĩkĩo ũrona rĩrĩ rĩngĩ bũrũri ũguo ũkaigua, rĩngĩ bũrũri ũkaigua mũndũ akiuga, "Ĩ anga ndirĩ na thayũ," tondũ rĩngĩ nĩ wathire ũkĩaria ndeto cia mũtongoria wa bũrũri, na nĩ Ngai wamũcagũrire, na akĩmũcagũra ahana ũguo ahana rĩ, Ngai nĩ amenyaga. Ĩĩ, atĩ nĩ mwega kana ũguo waigua rĩngĩ handũ ũkaigua andũ makiuga nĩ mũru rĩ, Ngai nĩ amenyaga akĩmũcagũra ahana ũguo. Ĩĩ, ũru wake Ngai no aũmenyaga, wega wake no amũmenyaga. Na ningĩ njuge gũtirĩ mũndũ mwega akarĩkia, na gũtirĩ mũndũ mũru akarĩkia. O mũndũ arĩ o mawega make na mũndũ arĩ o maũru make. Na rĩu ona ithuĩ twĩ gũkũ icagi-inĩ, kana o mũndũ arĩ o gwake rĩ, no harĩa ũtaimũkanaga ta ũkaumĩra ta mũtongoria wa bũrũri rĩngĩ ũkaigua nĩ araria, ũgakĩhũrwo. O mũndũ arĩ o ũru wake, o ta ũguo ndoiga. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩagĩra arĩkie, na gũtirĩ mũndũ ũngĩthũka arĩkie. Na niĩ ta rĩu ndaigĩrĩra president ratiri rĩ, ngona mawega make nĩmo maingĩ Nĩmo maingĩ. ona gũkĩra maũru. Ĩĩ, na nĩkĩo ndĩrakĩrũgama nake. Ĩĩ. Waiga nĩ kaba mũndũ ũrĩa, kaba ngoma ĩrĩa ũrĩ gũkĩra Gũkĩra mũrĩ. Michael Koguo rĩu nĩ ta kuga njiguaga makiuga ĩkamagwanga ĩrĩa ĩ njoku. Ĩkomagwo ĩrĩa ĩ njoku, na kaba baba ũcio ũrona hau na maitho ũkerwo nĩwe baba wanyu ũkamuona, gũkĩra gũkĩra wa ũrĩa ũrerĩrwo kwĩrĩrwo. atĩrĩrĩ, atĩ baba ũyũ wanyu rĩ, nĩ ngũmũrehera baba ũngĩ ũyũ ti mwega. Koguo kaba baba ũcio ndĩrona na maitho. Na nĩkĩo njikarĩte hau he baba ũcio njũĩ, ndikwenda kwĩrwo ũcio ndĩrerirwo, tondũ nake ndimũĩ. Koguo baba ũcio njũĩ. Okay, baba wa Ruto, twambe tũcengere kũrĩa ũguo oro Karau, we ndirakĩmenya thutha wa ũrĩa kũragĩthire kũrĩa, kĩama kĩa UDA gũkorwo gĩkĩhotwo, ũroyagĩrĩra maũndũ macio na njĩra ĩhana atĩa? Maũndũ macio rĩ, UDA nĩ yahotwo. Na nĩ yahotwo na ihoto inene mũno. Marĩ na 5,000. Marĩ na marĩ na 5,000 kwa 35,000. Reke njuge Karau nĩ constituency ĩmwe ya constituency iria ci Kenya makĩria ma 290 something. Rĩu rĩ, mahota kwĩyona Karau tarĩ o Kenya. Kenya nĩ nene. Ndũnakĩona atĩrĩrĩ Turkana maroiga atĩa, Mombatha maroiga atĩa, kũrĩa kũngĩ muona o inyuĩ. Muona rĩu nĩ mwahotana. Nĩ wega ĩ, mũrahotanire na thirikari nĩ ĩretĩkĩria nĩ yahotwo. Na nĩ ũndũ mwega mũno. Ũndũ nĩ atĩrĩrĩ, andũ a Karau marekire kwenda kwao. Ũrĩa marekire, marekire na ngoro ciao na kwenda kwao. Na no wega. Ona gũkũ rĩ, o harĩa mũndũ agaikĩria kura rĩ, iria ikanyitwo nĩ iria andũ a kũu mendire, matatindĩkĩrĩirio kana magathiĩ na rũhuho. Kũringana na mũndũ ethugundĩte hakiri ciake atĩa. Ũcio nĩ mũcimamo. Ũguo mũcimamo wa andũ a Karau, ũheo gĩtĩo, tũthiĩ na mbere. Hihi mahota gũgagĩkinya hĩndĩ ĩngĩ ĩ, no ũkorwo na ũcio wĩho tiwe ũgacoka. Marehe ningĩ ũngĩ. Nĩguo. True. Rĩu nĩ wona andũ mathiaga mekĩgũgũ matimenyekaga rũciũ ũkahana atĩa. Mũgĩkũyũ athiaga ona ndaikaraga na mũcimamo ndamenyekaga. Ũmũthĩ e haha, rũciũ ndaikara na mũndũ ũcio. Rĩu ningĩ, no wega tondũ ona ũrĩa ũrathurirwo rĩ, akĩrĩ o mũgĩkũyũ na araumĩte o Karau. Nĩguo. Koguo ona mũngĩracenjirie mũtinarehe mũndũ wa kuma Gĩthumo kana Mombatha, mararehire o mũndũ ningĩ o wa itũra rĩa kwao, andũ ona othe. Na atongoria matimenanaga. Nĩguo. Acio marathurirwo, inyuĩ mwatigirwo mũkĩrũa. Nao hwainĩ marĩaga Serena kana mĩkawa ĩrĩa ĩngĩ, na rũciũ makageithania na makarutithania biacara. Ithuĩ nĩ ithuĩ raia tũkoragwo tũtekwĩmenya ũrĩa tũreka. Ndĩrahũra mũrũ wa nyũkwa haha tondũ e mwena ũrĩa ũngĩ, ngahũra neighbor tondũ e mwena ũrĩa ũngĩ. No arĩa ndĩrarũanĩrĩra marĩ erĩ twatiga twagurarania, hwainĩ ũngĩmarũmĩrĩra, hwainĩ marera nĩ ũkĩonire ngũthĩire wega, magatheka, uga tũrimũ tũu reke tũthĩane. Githĩ ndioya gĩtĩ ndũnjĩre wĩra ũrĩa ngũkũhe. Rĩu nĩguo gũthiaga. Rĩu ngoiga atĩrĩrĩ, andũ a Karau marekire kwenda kwao. Nĩ megũgĩeterera matokeo marĩa megũkĩona. Nĩguo. Magĩkĩona gũtinakĩagĩra ũrĩa mekaga rĩ, marĩona ihinda rĩa next time. Nĩguo. Ũrĩa mangĩgĩthura ũrĩa nake mangĩkĩenda. Akĩrĩ guo. Ĩĩ, nĩguo. Tondũ agũgĩkorwo agĩgĩathana mĩeri ĩnana actually, tũkinye 2027 ningĩ macoke ndebe-inĩ. Magĩetereire matukũ maini manene mũno mĩeri ĩnana kwĩ mũndũ ũyũ. Angĩkĩrega kũdeliver, no makarehe o a kũu kwao. Gwĩtia bata kĩama kĩrĩa magoka nakĩo. Tondũ nĩgũkorwo na mũromo ũngĩ wĩtagwo independent. Ũngĩmena kĩama gĩkĩ kana ũmene gĩkĩ nĩ ũkuona mũndũ wa independent. Rĩu nguga Ngai ambe Ngai atongorie mũndũ wĩtagwo William Samoei Ruto, tondũ nĩwe twĩ nake na nĩwe atũnengerire nginya tamu ĩno ya mbere yake ĩgĩthire. Andũ meciria nĩ megũthiĩ two term, Nĩguo. mathiĩ okorwo meciria one term, itua rĩu nĩ rĩa andũ. Andũ rĩu ndũkĩmatindĩkĩrĩria. Nĩguo. Nĩguo nguga. Ndũngĩtindĩkĩrĩria andũ. Na tũrĩ o hau harĩa ha gĩthurano kĩa Ol Kalou rĩ, kũringana na igũtha rĩrĩa UDA maragũthirwo nĩ DCP rĩ, ndũnona ta hihi 2027 gũgakorwo na wagagu hanini tondũ nĩ maragũthĩtwo na rĩti nene mũno? Aca, thirikari ĩ ucukeni-inĩ atĩ no ũrĩa maraorirwo maheo liberty ya gwĩthurĩra mũndũ rĩ, ona 2027 nĩ magethurĩra Nĩguo. ũrĩa mekwenda. Ti ũrĩa ningĩ mekũringĩrĩrio. Aca. Tondũ rĩu rĩ, ona nĩ kũronania atĩrĩrĩ, ona mbeca mũno rĩ, ticio irutaga wĩra. True. No ite ona mbeca nyingĩ mũno na andũ makũrege. Ona atongoria na gũkũ Kiambu nĩ gũkoretwo gũthiĩte ũguo. No ningĩ rĩ, nĩ ngoro yaku. Mũndũ ũrĩa we ũkwenda, ona ti kĩama. Ona mũndũ ndwagĩrĩirwo nĩ kũrora kĩama, ta rora mũndũ ũrĩa ũngĩmũrutĩra wĩra. Mũno mũno ũrĩa mũndũ ũngĩmũrutĩra wĩra. Ona andũ a Karau no mathiĩ maikaranga mone atĩrĩrĩ, eka twekire atĩa. Ndikera makĩrire tene. No nĩ nginya nyende atĩrĩrĩ, ona makĩrore atĩrĩrĩ, hihi kwĩ maendeleo magĩũkĩte kana twekire maũndũ macio, tũnyũrũrie thirikari ĩratwatha kana tũgĩke atĩa. Na tũtikanyũrũrie thirikari o hau haitũ. Nĩguo. Na bũrũri ũyũ nĩ mũnene, kuma Mombatha nginya Gĩthumo, kuma Tanzania nginya Ethiopia. Twahota gwĩciria atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũkwĩnjia ũkoa. Na tũkura o twitũ tu o ithuĩ. No bũrũri nĩ wa kabira nyingĩ mũno mũno mũno. Nyingĩ biũ. Mwagĩrĩirwo nĩ kũrora mwena ũyũ na mwena ũyũ. Okorwo nĩ mũkĩhota kũhotana, mũhote ũrĩa, no mũkĩnyithie ona kabira icio ingĩ cimũigue. Cikorwo nĩ mwahota gũcitũria ngoro ciao. No tikĩone o inyuĩ, tondũ rĩu tũngĩkĩona o ithuĩ tũroiga nĩ ithuĩ rĩ, ngwĩciria kura citũ citingĩkorwo ci, ona nĩ tũhotaga kũgayũkana tũtikorwo twĩ kĩongo kĩmwe ithuothe. Tondũ no tũkĩrehagĩrwo na mũgĩkũyũ ũngĩ ũrarũgama o hau. Nĩguo. Na tũkareherwo na atatũ tũkagayũkanio. Rĩu nĩ wona, ti kuga atĩ twĩ handũ straight mũno. Nĩguo. Wow. Hau nĩho ngũkinyia ũhoro ũcio. Okay, Ruth, hena kaũndũ ũrenda kuongerera? Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, tũrũaga tũhũ, reke njuge ũguo. Tondũ wa mbere rĩ, ta rĩu ũngĩrora Ruto rĩ, na Gachagua rĩ, na andũ aya mararũgama itĩ rĩ, makoragwo me ndũgũ mũno, no ndũngĩkĩmenya. Inyuĩ mũkĩrora na gũkũ thutha rĩ, ta rĩu nokorwo Ruto na Gachagua nĩ macemanagia na makarĩanĩra na makanyuanĩra na magacoka kaigua Ruto akĩmwĩra atĩ na hau ũrĩa waririe nĩ ũngũthire mũno. Ũkaigua nake Ruto Gachagua era Ruto na hau waririe nĩ ũngũthire mũno. Rĩngĩ he harĩa macemanagia makarĩana na makerana atĩ na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ watua kwaria ndũkananumie mũno nona. Rĩu koguo rĩ, ithuĩ raia rĩ, nĩ ithuĩ tũrũaga tũhũ. Atĩ nĩ ũgũkora mũndũ gwake mũciĩ wanjie kũmũhũra na ũndũ wa ithurano na ndũkũrũgama gĩtĩ wamũria kĩ. Ĩĩ. Rĩu niĩ nguga andũ matige haro, makorwo mena thayũ. We ndũrarũgama gĩtĩ, rĩngĩ niĩ ndirarũgama gĩtĩ nĩkĩ tũranagia? Reke tũikare na thayũ thĩinĩ wa bũrũri. Arabu he mathabu mangĩ niĩ ndĩrekaga makwa ma gwĩcirĩria. Nĩ ndĩronaga atĩrĩrĩ, ta rĩu Ruto no arĩe gĩtĩ raithi mũno. Tondũ nĩ ndĩronaga ta rĩu okorwo nĩ ta Jubilee ĩngĩrũgamia president rĩ, DCP nayo ĩrũgamie president rĩ, marũgamie DCP ndĩiguire marenda kũrũgamia aretwo atĩa? Ũyũ wa DCP ũrenda rĩngĩ no marũgamie ta Kalonzo kwa mũhiano. Na Jubilee rĩ, nĩ moke marũgamie Matiang'i. Na kwĩ mũndũ ũngĩ ndaigua wa kĩama kĩretwo gĩa kĩa anake, kĩretwo ĩĩ kĩa Gen Z, nakĩo no mararũgamia president. Gũtikwaga president angĩ ana mararũgama na hau. Na ũngĩ rĩngĩ arũgame na independent. Ma president macio mothe mangĩũka marũgame rĩ, rĩu nĩ matuĩka rĩu nĩ marũgama rĩ, na ciama ciao rĩ, nake president Ruto e wika rĩ, tondũ harĩa rĩngĩ no manjie kũgucanĩria nũ tũkũrũgamia, nũ tũkũrũgamia, nake Ruto harĩa e wika akirĩte ũguo rĩ, nĩwona rĩu magĩa ngucanio, andũ nĩ magayũkanio. Andũ magayũkanio rĩ, rĩu hau noho president Ruto akarĩra mũnyaka, agoka aingĩrĩte chua rũcinĩ. Ĩĩ, na niĩ ndĩrona agĩcoka. Ĩĩ, na nĩ njũĩ no agacoka. 2027. 2027. Na niĩ wĩra ũrĩa ngũruta mũnene nĩ kũmũhoera nginya agacoka. Nĩguo. Ĩĩ. Harĩ na tũkĩrĩkĩrĩria Ruth, harĩ na andũ nao makoretwo makĩnyũrũria president na thirikari ĩno, na wakĩigua nĩ ta rĩngĩ ũrĩa maũndũ makĩhana, hihi ũngĩenda kwĩra andũ maranyũrũria thirikari atĩa, tondũ makĩrĩ o thĩinĩ wa thirikari ĩyo, na ona arĩa maramahũra rĩ, no ũiguaga makiuga nĩ tũrenda kũheo wĩra thirikari-inĩ. Andũ arĩa maranyũrũria thirikari na mũno president ũngĩmera atĩa? Andũ arĩa maranyũrũria president kana andũ arĩa maranyũrũria thirikari, niĩ kĩũria kĩrĩa ingĩmoria nĩ mahe mũtongoria wa bũrũri gĩtĩo. Tondũ rĩu mangĩũka manjie kũnyũrũria mũtongoria wa bũrũri rĩ, makĩrehaga mĩario ĩtagĩrĩire rĩ, na gũkũ thĩ na ithuĩ twĩkuo nĩ tũmacũthĩrĩirie rĩ, ndagĩka ya mũthia no kũgĩe haro nginya bũrũri-inĩ. Tondũ tũrathikĩrĩria mĩario ĩrĩa o mararia, nĩwona? Na rĩu ithuĩ twĩ raia rĩ, twathikĩrĩria mĩario ĩrĩa mararia rĩ, no no twĩkore twĩ haro-inĩ. Rĩu niĩ ngũmoria maikare na peace, magĩe na thayũ, maikare na thayũ tondũ nĩo tũcũthĩrĩirie, maitho maitũ nĩo tũikarĩte tũcũthĩrĩirie. Ciugo iria mararuta na kanua, ona ithuĩ tũgĩka ciaca kaingĩ nĩcio tũhũthagĩra. Ona ng'ania araugire, ona ng'ania araugire. Tondũ rĩngĩ nĩ ũgũthiĩ handũ mũkawa-inĩ, ũgakora andũ makĩ discuss, ng'ania araugaga ũna heho ya TV-inĩ, ng'ania nake araugaga ũna handũ handũ nĩwona. Rĩu maikare wega, maikare na thayũ, nĩ tũmacũthĩrĩirie twĩ gũkũ macinani, tũgathikĩrĩria mĩario yao, na maikare na thayũ, na mahe mũtongoria wa bũrũri makĩria ya maũndũ mothe gĩtĩo, nĩgetha nake rĩ, akĩhote gũtũrutĩra wĩra. Tondũ mũtongoria wa bũrũri ena gwake, ena maũndũ make, Ena bũrũri. ena bũrũri, agĩkiumwo thayũ bũrũri-inĩ rĩ, akĩhota atĩa gũtongoria bũrũri? Ndangĩhota, ĩĩ ndangĩhota. Koguo andũ mahe mũtongoria wa bũrũri thayũ, ũguo nĩguo ngũmahoya ĩĩ. Na mamũhe thayũ rĩ, nĩekũhota gũtũrutĩra wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Ĩĩ, ũguo nĩguo ngũmahoya. Thengiũ mũno. Rĩu tũkiuma maũndũ-inĩ ma bũrũri rĩ, tũke harĩ ciana. Harĩ ciana ici ciaku ciothe inya, inya, hena Ruto, hena Kenyatta, hena Uhuru na hena Mike Sonko. Ta rĩngĩ nĩ ũrĩ wona ta rĩngĩ mũtongoria ona okorwo to acio manoka ta rĩngĩ gũkorwo makĩona ciana ici ona kana kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ciana? Aca ngwĩciria anga matiũĩ, ngwĩciria matiũĩ nĩ njiarĩte ciana icio, tondũ no korwo matikĩrĩ magĩkinyĩrwo nĩ ũhoro ũcio, na rĩu rĩ, na niĩ nĩ ndigagwo atĩrĩrĩ, ingĩmakinyĩra atĩa mamenye nĩ ndamaciarire? Na rĩu no nyende kũmenya njĩra ĩrĩa ingĩgera nĩgetha ndĩmakinyĩre mamenye nĩ ndamaciarire. Ta rĩu President Ruto kwĩ hĩndĩ okĩte kũhingũra ndemu na haha rũgongo, na hau na gũkũ ituramĩro. Na rĩrĩa okĩte rĩ, nĩ ndageririe mũno tondũ ndakuĩte mwana wakwa na ngakua nginya birth certificate. Ngĩgeria mũno ũrĩa ingĩmũkinyĩra ngamũgeithie. Na ngĩgeria kwaria na andũ aya mamũrangagĩra haha. No ha gũkinya harĩ we ndũngĩhota gũkinya. Tondũ rĩu aya mamũrangĩire rĩu manjia rĩu ndatua gũthiĩ ngĩmera ĩhĩ mwana ũyũ manjikanagia ũguo. Makanjĩra haha ndũngĩkĩra na ndũngĩkĩra. Ĩĩ rĩu korwo no nyone mũndũ ũngĩnyita guoko thiĩ gwĩ President Ruto ndĩmũgeithie na mwana wakwa tũthiĩ nake onake ageithie President Ruto koguo no ngene mũno. Gũtirĩ ndirĩ ndona tondũ ona ndirĩ ndona njĩra na nĩ ndigagwo ngĩgera gacĩra karĩkũ ga gũthiĩ kũrĩ o ndĩkĩmageithie. Ĩĩ. We baba wanageria njĩra o yothe? Ya ciana ici ta rĩngĩ kũmenyekana ona no atongoria a gũkũ guo, ta rĩngĩ ta mũmbunge ũguo, no amĩ onake no ateme kana ithenya nĩ itemi inene mũno harĩ ta rĩngĩ gũkinyĩra president kana ona atongoria acio angĩ? Nĩ hakoragwo he haritũ mũno, tondũ handũ haha kuona mũndũ ũrĩa ona mũmbunge rĩ, hakoragwo na broker nyingĩ ciĩ haha ciĩ gatagatĩ-inĩ, makoragwo tarĩ ma bouncer, tarĩ ndũ ndũgũkinya nĩkĩ, amba ũtige we coka ũkwenda appointment, anga maũndũ maingĩ. Ũgakorwo nĩ hinya mũno ũkorwo ũkĩmũkinyĩra harĩa arĩ, tondũ maita maingĩ monekaga rĩrĩa kwĩna occasion fulani, tuge nĩ mathiko-inĩ agĩũkire, no gatagatĩ ka arĩa arĩũkĩra ũguo gũthiĩ kuma gũthiĩ kũmuma thutha, mũhĩtĩrĩirio mũno, mũhĩtĩrĩirio mũno, na ndũngĩona kanya. Rĩu kanya karĩa ũngĩona nĩ ta rĩu inyuĩ andũ a press mũtũ expose kũrĩ mũndũ ta ũcio, thiĩ akĩone video ĩno, auge nĩma nĩma nĩ akarehwo mũndũ nginya wabici gwake, kana we erutĩre ta mũmbunge, nĩ tuge ta mũndũ ta Kagombe, Gigi Kagombe, mheshimiwa, eciria nĩ mangĩkorwo andũ acio nĩ haha area ĩno ya Kĩganjo Mũhũhũ rĩ, nĩ ngwĩtwara oro ũguo ndĩmũimĩrĩre o hau mũciĩ, tũkĩarangia nake, na no ngene mũno okorwo nĩ ta mheshimiwa rais rĩu nake ũcio onokorwo ndangĩhota gũkinyĩrĩka Mr. Kagombe, he mheshimiwa ũcio no ahote gũtũtindĩka na tũkinyie nginya kũu, na menye ũrĩa tũgũthiĩ kinya nginya State House, angarau akĩgeithie kana gaka twakĩmũtuire ũcio no. Akĩmwĩraga nĩ two term. Akĩmwĩraga nĩ two term, ona Kagombe ona no two term. Ĩ baba, warĩrie Kagombe harĩa, tondũ nĩwe raithi mũno gũkorwo Honorable akĩmũkinyĩra. Kagombe, ũngĩhota gũtũkinyia kwĩ His Excellency the President, twakena mũno, na we wĩna ũhoti ũcio wa gũtũtindĩka nginya kũu na tũgeithie mheshimiwa rais, angalau tũkĩmwĩraga no two term na tũkĩhũraga campaign yake. Na no nyende nginya ona irebe rĩa rais ngorwo nĩ ngarĩrũgamĩra haha Mũhũ Primary, ona rĩaku Kagombe, ĩĩ, rĩrũgamĩrĩre na ndige gũtirĩ kura ona ĩmwe yaku yora kana yaiywo. Ĩĩ. Ĩĩ, mwenge ũguo ndarehe thĩna mũno, kaba kĩrũgame. Ĩĩ, na ti itherũ. Ĩĩ. Ĩĩ, no ũgerie mũno ũrĩa ũngĩtũkinyĩria ndũmĩrĩri ĩno rĩ, ũngĩhota, ta rĩu press nĩ yahota gũtũ expose nginya kũrĩ we, ona ongorwo rĩu tũtihotaga gwĩkuona maita maingĩ, na nĩ worire mũno. Ĩĩ, ũtahota gũtũkinyia o kũrĩa rĩ, twacokia ngatho nyingĩ mũno. Ĩĩ. Wow, thank you so much. Na mwĩroreri, haha twĩna neighbors me gũkũ, ndiakĩmenya nũ ũngĩaria harĩa ekĩre ũhoro ũyũ mũkonde. Mamu, no ũke ũikare o haha ũguo, kana baba witũ ũyũ wĩ haha? Ĩĩ, no ũke ũikare haha harĩ baba wa Ruto. Nyongerere kaũndũ kanini. Ĩhĩ, o agĩũkaga. Ĩĩ. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, rĩu nĩ tũrorete hĩndĩ ya ihinda rĩa siasa, na tarĩu nani ndĩ mwĩki campaign mũno mũno mũno, nĩ njĩkagĩra andũ campaign. Ĩĩ, kwĩ andũ maheaga wĩra ngamendia gũkũ. Rĩu tondũ tũrorete hĩndĩ ya ithurano ya siasa rĩ, rĩu nĩ ndĩretĩkia Ngai, tondũ ndĩ mũhoi, nĩ ndĩretĩkia Ngai, o acio marenda itĩ, he ũmwe ngũnyita guoko na ndirĩke nginya kwĩ mũtongoria wa bũrũri. Ĩĩ, nĩ koguo nĩ ndĩretĩkia ũguo. Ĩĩ, ndaimĩra siasa-inĩ nĩ nguonana nao. Ĩĩ, mũndũ mũndũ. Sawa sawa, thank you mũno, karibu sana baba witũ. Ũtwĩre marĩtwa maku, wĩ mũikari wa itũra rĩrĩ, na ndeto ya bamĩrĩ ĩno gũkorwo matuĩte ciana ciao marĩtwa ma atongoria, we ũmĩoyagĩrĩra atĩa? Ha marĩtwa makwa, kanyambe ngeithie mwĩroreri. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Wainaina, njĩtagwo Joseph Wainaina Kĩnyua, na ndĩ mũikari wa itũra rĩrĩ. Reke njuge bamĩrĩ ĩno nĩ neighbour ciakwa, na nĩ andũ twĩ social mũno nao. Rĩu ũhoro wa ciana, ciana niĩ nĩ ngenaga mũno magĩtua ciana icio, ona gũtuĩka nĩ mathomaga rĩngĩ na ciana ciakwa, na nĩ njiguaga ngenetio mũno nĩ ũhoro ũcio wa kuga wa kũigua atĩ mena mũnene, twĩna mũnene wa bũrũri wa gũkũ. Rĩu ningĩ twakiranga, ningĩ ũkaigua hena mũndũ ũngĩ popular nĩ twagĩa nake gũkũ. Rĩu ũhoro ũcio nĩ ũngenagia mũno. No rĩu andũ aya tũrutaga wĩra gũkũ nao o ũrĩa tũkĩrutaga wa mũgũnda, nĩ andũ tũkoragwo twĩ close mũno nao. Oh, thank you, thank you, thank you so much. Mwĩrori nĩ wakĩigua ona arĩa makĩriganĩtie no nĩ magĩkenagio nĩ ũhoro ũcio, nĩ tondũ rĩrĩa ũkũigua hena mwana ũretwo rĩtwa rĩa mũnene rĩ, Ũcio no ũndũ ũkĩrĩ igũrũ mũno makĩria, na ona ndũngĩkĩmenya kana mwana ũcio rũciũ agatuĩka kĩ, nĩ tondũ njiguaga Mũgĩkũyũ akiuga rĩtwa nĩ mbũkio mũndũ ũgwĩtwo Ruthu. Ĩĩ, Mũgĩkũyũ oigaga rĩtwa nĩ mbũkio, na akaiga rĩtwa nĩ rĩrĩ hinya. Na niĩ nĩ ngoragwo njĩtĩkĩtie ona rĩragwo rĩ mbũkio, niĩ njũĩ rĩtwa nĩ rĩrĩ hinya. Na ũguo ndĩmatuĩte marĩtwa macio, nĩ magatuĩka athamaki. Gũkũ gwakwa nĩ gũkauma mũtongoria wa bũrũri. Ĩĩ nĩ ngoragwo njĩtĩkĩtie ũguo. Na niĩ ndiramaka nĩ ũrĩa andũ maroiga na kũu, ta atĩ mwana nĩ wakwa, nĩ niĩ njiarĩte. Na njiarĩte ndĩna ĩmwe ya gũgakorwo nĩ agatuĩka mũthamaki, na nĩ agatuĩka mũtongoria wa bũrũri. Na mũthenya ũmwe nĩ njũĩ nĩ tũgacemania na President William Ruto, na ndĩmũgeithie na guoko, no ũndũ wa kũmũciara. Wow. Thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Ruth na arata, family, nĩ ũndũ wa gũkorwo mũkĩnyitĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Ruth na bamĩrĩ yao, ona arĩa angĩ makorwo magĩka. Mũtumia ũkwaria harĩa etagwo Wamaina. Wamaina, Wamaina ndũgĩũke onawe ũkindĩre ũkiuga ũhoro-inĩ ũyũ nĩgetha ĩ ũka ũikare o haha nawe ũgĩkindĩre o kaũndũ tũkiuga nĩ gũkĩrĩkĩrĩria. Karibu sana. Wambe ũkĩgeithie mwĩroreri. Ha rĩtwa njĩtagwo Wamaina kana Hana. Gwitũ nĩ ha jirani, angiuga mbu kana niĩ njuge nĩ tũkũiguana, ta rĩu anjĩtire e gũkũ na ndamũigua ndĩ mũciĩ. Niĩ kĩrĩa ingiuga, niĩ ndikwaria ũhoro ũrĩkũ kana ũrĩkũ, no no nyende thirikari ĩrĩa twĩnayo ĩrore mawĩra ma ciana citũ. Gatitũ ĩno gwitũ kwĩna mathĩna mũno ma anake na cia, na na wĩra ũkoniĩ mawĩra mabiacara mawĩra yani korwo no ona Kagombe no aigue harĩa arĩ oke tu atwethithĩrie mawĩra ma ciana ici nĩguo bũrũri wagĩre. Bũrũri kũngĩaga mawĩra ciana igũtuĩka mĩici, ciana cituĩke nĩ cia kũnyua macohi, no mangĩona mawĩra marĩrutaga, niĩ macio nomo tu ingĩrĩrĩra tondũ twĩna ciana nyingĩ mũno gũkũ irorũra o gũkũ na itirĩ mawĩra. Ĩĩ na nĩ ngenaga nĩ nyina wa Kenyatta na Uhuru na Ruto, ta rĩu gaka rĩngĩ ona gatindaga gwakwa kanjĩraga getagwo Uhuru wa mamu na nĩ tũkenaga nĩ ũndũ ũcio. Ĩĩ rĩu niĩ no njugire ũguo. Na kanjĩra mimi ni two term. Ĩĩ auga nĩ two term thaa ciothe kauga two term. Ĩĩ. Onake ũhoro ũcio ngwĩciria nĩ ũgakenagia mũno mũno makĩria. Wow, thengiũ mũno. Yes, mwĩroreri nĩ wakĩigua, aha, onawe baba itũ ũka wongerere o kaũndũ. Ĩĩ tũkiuga nĩ kũrĩkĩrĩria nawe Ruth ũke nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria nawe haha. Karibu sana. Asante sana. Nĩ ndamũgeithia eroreri. Niĩ ha marĩtwa makwa njĩtagwo Maingĩ wa Mũhĩa, na rĩtwa rĩngĩ njĩtagwo pastor gũkũ. Aya wĩ mũtungatĩri? No ti wa kanitha. Rĩu bamĩrĩ ĩno nĩ arata akwa mũno. Na rĩngĩ nĩ njiguaga mangenetie mũno. Tondũ ndoka gũkũ nĩ ngoraga Uhuru, nĩ ngoraga Kenyatta, nĩ ngoraga Sonko, na nĩ andũ me ngumo mũno nĩ moĩkaine ũguo. Koguo andũ aya nĩ mageragia kwarĩrĩria ũhoro wa bũrũri mũno, na gwĩkĩra atongoria hinya. Na gũtua mwana mũtongoria wa bũrũri rĩ, wamũhe hinya nginya wa rũciũ. Koguo no ende gũthiĩ na mbere. Agatuĩka mũtongoria ũcio wa bũrũri. Koguo ũndũ ũcio nĩ ũngenagia mũno nĩ ũndũ wa bamĩrĩ ĩno. Niĩ njuge atĩrĩrĩ, mũtongoria arekwo arute wĩra wake tondũ wĩra wake ndũthirĩte. Ta rĩu tũngĩthiũrũrũka thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ gitũ rĩ, nĩ tũraikarĩte mĩaka ĩigana ũna tũtarĩ na kĩndũ tũngĩrĩa, gũtirarĩ mbembe, rĩu mbembe nĩ ikũrĩte nĩ nyingĩ mũno tondũ fertilizer nĩ yagũire. Tũngĩcoka tũke ũhoro wa makorobia rĩ, nĩ maragũrwo wega. Tũngĩũka kahũa-inĩ rĩ, nĩ tũragũrĩrwo wega. Rĩu niĩ ndikuona he kĩhoto, twage kũrĩtũma mũtongoria ũcio wa bũrũri arĩkie wĩra wake. Tondũ wĩra nĩguo tũkũrora, tũtikũrora inegene rĩa andũ. Reke ndĩkĩrie hau. Wow, thank you so much. We wĩ mwena ũrĩkũ? Ũrũgamĩire mwena ũrĩkũ? Ĩ wa two term. Andũ a Gatũndũ marauga nĩ two term. Na no tũthiĩ na mbere tũkĩraga andũ two term. Tũreke mũtongoria wa bũrũri arĩkie wĩra wa wake. Thank you, thank you so much. Kiugo kĩa mũico Ruthu. Niĩ kiugo gĩakwa kĩa mũico, o ta ũguo ndĩrahoya ihoya rĩakwa, niĩ ngwenda ũrĩa ingĩthiĩ kũgeithia President Ruto, na ndĩmũtwarĩre mwana ũyũ wĩtagwo William Samuel Ruto, amũgeithie, na nĩgetha amenye kũrĩ andũ mamwendete gũkũ macinani. Makamwenda wendo nginya ũgakĩrĩrĩria nginya makamũciara na ona atarĩ wa mbarĩ ciao, ona e mũkabira, tondũ njiguaga andũ makiuga atĩ nĩ mũkabira. Ngaga gũtua Gĩkũyũ gitũ ngamũtua no ũndũ wa wendo ũcio. Koguo niĩ kiugo gĩakwa kĩa mũico, korwo no nyone ũrĩa ingĩthiĩ kũgeithia President Ruto, ingĩkena mũno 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 mũno, na ndũrĩte hoete tũcemanie nake, ndĩmũgeithie, twaranĩrie nake na ndĩmũnengere mwana amũgeithie na maranĩrie, na ndĩmwĩre nĩ two term, na ndĩmwĩre 2027 nĩ akarĩa gĩtĩ. Nĩ akarĩa gĩtĩ gĩtĩ-inĩ gĩake. Anyikinyĩre hau akinyĩire na Ngai amũhe hinya. Nĩguo. Ĩĩ. Wow, thank you Na so much. ndĩmwĩre no ngũthiĩ na mbere na kũmũhoera mahoya, ndigũtigithĩria. Nĩguo. Ĩĩ. Wow. Thank you so much. Mwĩroreri ũcio oĩkaine ta Ruth na mũthuri wake Kinyanjui na ona family kana neighbor arĩa makĩrigicĩirie gũkũ, nĩ wakĩigua maigĩte o matirĩ maracenjia mũrũgamo wao, maraiga o makĩrĩ mwena o wa two term na mathiĩte na mbere na kũnyitĩrĩra President Ruto. Na nĩ wakĩigua family ĩno maugĩte onakorwo maũndũ makoretwo makĩhana ũguo thĩinĩ wa kĩũteti kana siasa, o maugĩte magũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra President Ruto, na oho matirĩ maracenjia mũrũgamo wao. Na nĩ wakiuga makĩrĩ na ciana matuĩte marĩtwa ma atongoria, hakĩrĩ na kau kanini koĩkaine ta William Ruto Kinyanjui, hena Uhuru Kenyatta, hena Jomo Kenyatta, na hena mũndũ ũgwĩtwo Mike Sonko. Koguo angĩkorwo wĩ hau na no ũkorwo ũgĩteithĩrĩria family ĩno ũrĩa mangĩkorwo makĩnyitana na atongoria acio, no ũmanyite kũgerera namba ciaku cia thimũ, no ũheane, Ruth? Ĩĩ, 0713 369 541. Njokere rĩngĩ, 0713 369 541. Na njoke njuge ona rendio-inĩ no mũnjĩte heane rũgano rwakwa, ona ma TV-inĩ no mũnjĩte na heane rũgano rwakwa. Ĩĩ. Thank you, thank you. Ĩĩ, Ngai mbere. Amen, amen. Ndikwongerera ũndũ ũngĩ. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a, na gũkũ kũĩkaine ta Mũhũhũ. Gũkũ nĩ Gatũndũ ya Gatundu South, na nyuma kwa aciari a mũndũ ũkĩũĩkaine ta Ruto, President William Ruto Samoei Kenyanjui. Thank you so much, mwĩroreri, ngatho cia mwanya mũno.